Thank you so much. Thank you muno, Reverend Esther. Nikwenda kuoya mweke uyu gucokeria Ngai ngatho muno na njuge nindite Ngai ni undu wa ihaka riria riri muturire-ini waku, and also the grace of God upon your life. Ningũigua nyihĩte mũno to serve under you. Nĩnguga nĩ gĩtĩo kĩnene mũno mũno, na Ngai wa muoyo arothiĩ na mbere gũkũrathima Reverend na gũgwĩka wega, na nĩndacokia ngatho nĩ kũgĩa na opportunity ya kwaria kiugo kĩa Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na kũhũthĩra kĩgongona kĩrĩa Ngai akũhete. Nĩnjũĩ andũ a Ngai twĩ handũ hega. Nĩngwenda kũmũashua na kũmwĩra atĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Trinity nĩ kĩgongona kĩaragia, nĩ kĩgongona kĩna Ngai, tondũ under the midst ya circumstances nyingĩ Ngai witũ no areyonania. Na ũndũ ũmwe ũngĩkwĩra ona mũthĩnjĩri ũrĩa tũrĩ nake kũna ena mbegũ ya Ngai, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩũka kwĩ Ngai atagucĩrĩirio nĩ Ngai we mwene. Na gatagatĩ ka ahunjia arĩa angĩ mũndũ ũcio arageretie gwĩta, ũrĩa ũroire thimũ nĩ Reverend witũ, ũguo nĩ kuga kwĩna Ngai mũnene na kwĩna Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Trinity. Mwathani aroheo ũgooci nĩ tondũ wa kũhonokia ngoro ĩyo, na rĩo rĩĩtwa rĩa Jehova rĩtũũre rĩkumĩtio mĩndĩ na mĩndĩ. Thengiũ Reverend tondũ wa kwĩruta na gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai gũtuĩka kĩrathimo ona kũrĩ andũ aingĩ. Ũndũ ũmwe wa mwanya Reverend witũ akoragwo naguo nĩ atĩ ndarĩ ubaguzi. Na korwo andũ a Ngai no twende gũthiĩ hanene, nĩ kũgĩa na ngoro ya gũtũkia Ngai witũ. Na tondũ ona Paulo eraga makanitha akameraga atĩ ndũkiai, aragĩria Korintho akamera ndũkiai nĩ o ta ũrĩa ndũkĩtie Kristo. Na angĩkorwo kwĩ ũndũ wĩ wa bata nĩ kũgĩa na mũndũ ũrĩ na mũtugata wa Kristo na kũigua na wende kũmũ-imitate. Na njuge Reverend Esther nĩ mũndũ Ngai ahũthĩrĩte, na korwo ithuothe twĩ under leadership yake kana rungu rwa umbrella ya Trinity, twetĩkĩra kũigua kayũ ka mũrĩithi ũyũ nĩ tũgakinya thĩinĩ wa destiny citũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you Pastor Joel nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrathiĩ na mbere kũruta. Mwathani akũrathime na gwĩke wega. Ũguo Reverend aiga nĩ njũĩ ũhoro wa gũtongoria ti mũhũthũ, na nĩ ũtũtongoragia wega na ithuothe tũkaigua tũiganĩire na kũhe andũ othe kahinda nĩgetha ma exercise ngeo ciao either na njĩra ya ũini, matũ encourage na ciugo, na ona gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa we wothe wĩtĩkĩrĩte gũ participate na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, either na njĩra ya kũgoca Ngai na rwĩmbo kana ũira wa ruta. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ tũkwĩrathimirwo nĩ Mwathani. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ngwĩtĩkia Ngai nĩ ekwaria hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Nĩndagũcokeria ngatho mũno we mũthamaki wa thamaki. Thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ ona ũtugi waku ũrĩa ũrĩ wa gũtũũra tene na tene. Nĩ twakinya mahinda mangĩ na nĩgetha tũigue kiugo o kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ gaku. Ndahoya mũthamaki wega tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ muoyo, nĩ kĩrĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũhoti. Gĩaria kiugo gĩkĩ ndahoya wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta mũrũ waku wa wĩra. Wĩtĩkĩra kwĩgocithia Mwathani kũgerera mĩtambo ĩno ya kanitha wa Trinity. Arĩria ngoro cia andũ aku, mahe hinya arĩa matarĩ na hinya. Kũrĩa gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kũrogĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Kũrĩa gũtarĩ thayũ kũrogĩa na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Naguo ũgooci wothe na gĩtĩo Mwathani gũcokerera ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ ũndũ wake Kristo Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. O toguo ndaiga nĩ ngũcokia ngatho once again. I don't take it for granted. Thengiũ nĩ tondũ wa all the ministers, Pastor George Kirogori, Pastor Lucy Meria, Pastor David, ona hunjia arĩa angĩ tũkoragwo nao thĩinĩ wa Trinity. Mwathani athiĩ na mbere kũmũrathima. I also respect the grace of God and honor it upon each and every one of you. Nĩ njũĩ ona inyuĩ mũrĩ andũ marathimĩtwo nĩ Ngai, na ona rĩrĩa mwagĩa na opportunity cia gũtwarĩria no twĩrathimagĩrwo nĩ Mwathani. Koguo Ngai amũrathime mũno ndungata cia Ngai arĩa hothe mũrĩ, arĩa marĩ mawĩra-inĩ. Ngai athiĩ na mbere kũmwĩka wega na kũmũtuga na ũtugi wake. Nĩ ngũkĩenda tũthome kiugo kĩa Ngai hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtwarĩria
na njĩra hihi ĩrĩa o mũndũ ekũhota kũigua wega, na by the time tũkũrĩkia nĩnjũĩ Ngai nĩ ũkuga nĩ ũgomanĩte na ũthiũ wa Mwathani. Reke tũthome thĩinĩ wa Thimo 4 mweri wa 23 gũcoka ndĩmwĩre harĩa hangĩ tũgũthiĩ. Thimo 4, Thimo nĩyo Proverbs 4 kamũhari ka 23, ũguo nĩ kuga 23. Nayo kĩrĩkanĩro gĩkuga ũũ: menyerera mũno mathugunda ma ngoro yaku, amu mathugunda macio nĩmo mathondekaga mũtũrĩre waku. Menyerera mũno mathugunda ma ngoro yaku, amu mathugunda macio nĩmo mathondekaga mũtũrĩre waku. Reke tũthome kiugo kĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel gũthoma 11, Ezekiel 11, na gũthoma kamũhari ka mbere na ga kerĩ. Ezekiel 11 kamũhari ka mbere na kamũhari ga kerĩ. Na rĩrĩ, Roho akĩnjoya na igũrũ, ngĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa mwena wa irathĩro wa hekarũ ya Ngai, o kũu kĩerekeire na irathĩro. Na hau mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩu ngĩona arũme 25. Ngĩona arũme 25. Na rĩrĩ, Jazania mũrũ wa Azuri na Peletia mũrũ wa Benaya, atongoria erĩ a rũrĩrĩ, marĩ thĩinĩ wao. Nake Ngai akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, aya nĩ andũ arĩa mabangaga mĩbango mĩũru na makaheana motarani mahĩngĩcanu thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Mwathani arorathima ciugo ciake na atũme ciugo ciake cirathime mĩtũrĩre ya andũ ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twathoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thimo ĩyo 4 kamũhari kau ka 23. Nako kamũhari kau gatwĩra ũhoro wa mathugunda marĩa mũndũ athugundaga. Nakĩo kĩrĩkanĩro gĩatwĩra mathugunda macio nĩ ũbatiĩ kũmemenyagĩrĩra mũno, tondũ kumanagia na mathugunda macio nĩmo mathondekaga mũtũrĩre wa mũndũ, kana nĩmo mathũkagia mũtũrĩre wa mũndũ. Ũguo nĩ kuga maũndũ marĩa we ũngĩthugunda na ngoro yaku, maũndũ marĩa mangĩkorwo maumĩte thĩinĩ wa ngoro yaku, ĩyo ĩtangĩhota kuonekana nĩ mũndũ, ĩyo ĩtangĩhota gwĩcirĩka kana gũtuĩrĩka nĩ mũndũ, no mathondeke kana mathũkie mũtũrĩre waku. Na kwoguo mwandĩki wa Thimo akĩaria, araria na agatũringĩrĩria ũhoro wa kũmenyagĩrĩra mathugunda marĩa maumanaga na ngoro. Na kĩrĩkanĩro gĩgĩthũngũ nĩ kiugaga makĩria ya wĩgitĩri ũrĩa ũngĩtũgitagĩre ngoro citũ, tondũ there comes the issues of life. Na kwoguo ngwenda kwaria ũhoro mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo motaro moru. Gatagatĩ ka mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga thĩ ĩno, na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, twanekora tũrĩ position-inĩ cigũbatara ũtari wa mũndũ, na nĩ twethaga andũ megũtũtara.
na maita maingĩ rĩrĩa tuonetha andũ megũtũtara mana tũhekĩrĩra kĩmwe kĩrĩ gĩa gũtũteithia na angĩ mana tũhekĩrĩra kĩngĩ gĩa gũtũte. Na koguo depending na kĩrĩra kĩrĩa waheo no gĩthondeke mũtũrĩre waku kana no gĩthũkie mũtũrĩre waku. Kwenda kũhoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwana wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, kĩrĩra gĩothe ũngĩheo nĩ mũndũ kĩringaine na gũthũkia mũtũrĩre waku, kĩringaine na gũthũkia maũndũ maku, Ngai arogĩtua gĩa tũhũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nakĩo kĩrĩra kĩu gĩtikanone handũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana thĩinĩ wa mbegũ yaku na ũndũ wa ũgoci na riri wa rĩtwa rĩa Jesũ. Irĩra iria cianaheanwo nĩ andũ a Ngai cianakorwo cirĩ hatĩka nene mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Kũrĩ andũ mũthenya wa ũmũthĩ maracaya nĩ ũndũ wa kĩrĩra maheirwo handũ fulani, nakĩo gĩgĩthũkia mĩtũrĩre yao gĩkĩmatua andũ matarĩ kĩene. Amwe marĩ andũ a kwendeka no nĩ ũndũ wa irĩra maheirwo mũthenya wa ũmũthĩ matuĩkĩte andũ matarĩ kĩene. Ngai witũ arotũiguĩra tha, aronjiguĩra, arokũiguĩra tha, nĩgetha kũrĩa guothe tũkanahoya kĩrĩra reke tũkagwa moko-inĩ ma andũ megũtũhe kĩrĩra kĩngĩrehe ũguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũroaga gũkagwa moko-inĩ ma mũndũ ũngĩkũhe kĩrĩra gĩa gũthũkia mũtũrĩre waku ona kana gũthũkia mũtũrĩre wa ciana ciaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwana wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, ciana nyingĩ cianathũkĩrio mĩtũrĩre, ciana nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ irĩraga mũno na ikarĩria aciari nĩ ũndũ wa irĩra maheirwo handũ, igĩtuĩka ruo, igĩtuĩka thĩna, igĩtuĩka kĩgirĩko kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. No ndahoya Ngai wa matu-inĩ, we ũcio ũihũrĩtwo nĩ tha na ũihũrĩtwo nĩ ũtugi, arotũiguĩra tha arĩ na arĩ ithe witũ, arotũteithia nĩgetha irĩra ciothe iria tũngĩheo tũheo irĩra o iria cingĩtũma tũgwe moko-inĩ mega. Naguo mũthenya wa rũciũ rwitũ ndũkanathũkio na ũndũ wa kĩrĩra kĩrĩa tũngĩheo nĩ andũ arĩa mangĩkorwo marĩ gĩtwendera maũndũ moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Handũ harĩa twathoma thĩinĩ wa Ezekiel, tũraigua Ngai akĩaria na kanua ka Ezekiel, akĩra Ezekieli kĩrĩkanĩro gĩkuuga roho wa Ngai akĩmuoya akĩmũtwara o handũ igũrũ mũno, o handũ kĩhingo-inĩ kana mũromo-inĩ wa hekarũ. Na hĩndĩ ĩrĩa amũtwarire handũ hau mũromo-inĩ ũcio wa hekarũ, kĩrĩkanĩro gĩkuuga nĩ mũrango wa the east gate or the east door ĩrĩa yabĩcĩte hekarũ. Na hĩndĩ ĩrĩa amũtwarire handũ hau, kĩrĩkanĩro gĩkuuga akĩmuonia 25 elders, arũme 25 arĩa kĩrĩkanĩro gĩgũthiĩ na mbere kũmataũra ta kuuga aya nĩo maheanaga motaro marĩa moru thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, nĩo maheanaga motaro marĩa moru thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Kwenda kuuga atĩrĩrĩ arĩ na arĩ ithe witũ, o thĩinĩ wa sako yothe ũkoragwo, andũ aya ndũkamaga ho, no makoragwo maplantĩtwo na maheanaga motaro mahĩngĩcanu magũthũkia mĩtũrĩre ya andũ. Ĩkorwo nĩ thĩinĩ wa famĩlĩ, gũtingĩaga andũ makoragwo kuo maplantĩtwo thĩinĩ wa famĩlĩ, manaheana kĩrĩra, manaheana mataro, namo mataro mau magatuĩka nĩ magũte andũ na magũtũma andũ mathĩne mũno. Gũkorwo nĩ makanitha-inĩ, kwanagĩa andũ maheanaga kĩrĩra ona kanitha-inĩ, makaheana kĩrĩra kĩũru gĩgũte andũ a Ngai. No ndahoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa sako yothe ũrĩ, we wĩtanĩtio na umbrella ĩno ya Trinity, Ngai wa matu-inĩ arokũhitha na kũhithe ũhitho-inĩ wake, ndũkanakinyĩrĩke nĩ kĩrĩra na mataro maya ma andũ aya oru. Evil counsel
ndikana land thĩinĩ wa address yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu mũndũ ũyũ wa Ezekieli agĩkĩonio athuri erĩ marĩ thĩinĩ wa acio 25, nao nĩo twathoma na marĩtwa mao. Ũkĩigua ũmwe egwĩtwo njoke hau thĩinĩ wa Ezekiel ĩyo 11, Ezekiel ĩyo 11, na andũ acio erĩ tũkũigua nĩ Paratia mũrũ wa Benaya na Jehazania mũrũ wa Azuri. Andũ acio erĩ marĩ athuri thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, no kĩrĩra kĩrĩa maheanaga kana council ĩrĩa maheanaga together with the 23 elders yarĩ kĩrĩra gĩtangĩendeka. Na ũngĩthoma nĩ ũkũigua maũndũ marĩa maugaga thĩinĩ wa kamwari kau ga ithatũ gekuga atĩrĩrĩ, nĩo maigaga atĩrĩrĩ, mahinda ti makinyu ma gwaka nyũmba. Itũũra rĩrĩ rĩgũtuĩka nyũngũ ya kũruga na ithuĩ tũtuĩke nyama. Nĩ ũkũgeria gwĩciria ũhoro wa maũndũ marĩa mararĩgia andũ aya. Maramera ihinda ti ikinyu o rĩa gwaka mĩciĩ yao kana nyũmba. Makamera o megũtuĩka itũũra rĩrĩ rĩgũtuĩka nyũngũ ya kũruga, nao andũ arĩa me thĩinĩ wa itũũra rĩu matuĩke nyama cia kũrugwo. Ũhoro ũyũ ũkĩũrora na njĩra ya thĩinĩ mũno, ndikwenda tu wone nyũngũ ya gĩkawaida, no rora destiny cia andũ inyitĩtwo mĩgwate, nacio destiny cia andũ acio igatuĩka hijack, na cia hijackwo ciage gũkinyanĩra. Ũguo nĩ kuga hĩndĩ yothe mendaga gwĩka kaũndũ ga progress thĩinĩ wa mũtũũrĩre wao, nĩ ũndũ wa covering ya andũ aya 25 elders na kĩrĩra kĩrĩa maheanaga kana mataro marĩa maheanaga, matingĩahotire gũthiĩ na mbere tondũ nĩ kũrĩ na kĩũndũ gĩa kavaga na kũmonithia ihinda ti rĩkinyu rĩa gwĩka maũndũ macio. Ngai arokwehereria covering o yothe yanagirĩrĩria ũkinye harĩa Mwathani endete ũkinye, nĩ ũndũ wa kĩrĩra kĩngĩkorwo kĩanario gĩkatita covering ya nduma igũrũ rĩ mũtũũrĩre waku, igũrũ rĩ family yaku, igũrũ rĩ ciana ciaku, ona kana igũrũ rĩ maũndũ marĩa ũrutaga kana wĩra ũrĩa ũrutaga na moko maku. Ngai arogũthengeria evil counsel in your midst thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mwana wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ kwenda kwaria na nguonie ũhoro wa kĩrĩra ũrĩa kĩngĩhĩngĩcithania na kĩngĩtũma mũtũũrĩre wa mũndũ ũgarũrũke. Gĩthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 12 kĩaragia ũhoro wa ũrĩa ũthamaki warĩ na ũrĩa ũthamaki waumire moko-inĩ ma Solomon thutha wake gũkua na gũkĩgĩa na division thĩinĩ wa Israeli. Na kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra ũhoro wa mũndũ wetagwo Jeroboam, ndungata ya Solomon, na ndungata ya Solomon, na nĩ harĩ na mũndũ wetagwo Rehoboam arĩ mwana wa Solomon. Na Rehoboam nĩwe woire ithenya rĩa gwathana thutha wa Solomon gũkinyia kahinda gake ka mũthia. No rĩrĩ, thutha wake gũkorwo arĩ position-inĩ ya ũtongoria, nĩagire gũthiĩ na kana kwenda gũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, na gĩkĩanjia gũthiĩ na mĩthiĩre ĩtarĩ mĩega. Na hĩndĩ ĩmwe gĩkorwo nĩ andũ na makĩenda kũmũria makĩmũkaĩra nĩ ũndũ wa mateta marĩ namo, makĩmwĩra thoguo hĩndĩ ĩrĩa arathamakaga nĩ aratũritũhĩirie mũtũũrĩre mũno. Nĩ tũkwenda gũgũthaitha korwo kwahoteka Rehoboam tũthondekere maũndũ maya, na ithuĩ wetĩkĩra gũtũthondeka nĩ tũgũikara twĩ rungu rwaku,
nituri kuiguaga nituri gwathikagira na nitugutwarana hamwe nao agikemera thutha wa nduku ithatu mugacoka handu haha na nie ningamuhe icokio irekano gigutwira agithia gikora thuri aria mataraga ithe na agikimahe hoya kirira agikimoria andu mekungora na manjira baba ni amarituhirie murigo muno no mende ndimathondekere nao ni mari njiguaga na manjithikagire inyuĩ mũrĩ athuri mũkwenda njĩke atĩa athuri magĩkĩmũhe advice na makĩmwĩra korwo kwahoteka na korwo twagĩa na gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku kĩrĩria makaya ma andũ aya mathondekere mũtũrĩre wao nao nĩ marĩ gwathĩkagĩra na makũigue no kĩrĩkanĩro gĩgũtwĩra Rehoboam agĩkararia kĩrĩra kĩrĩa ahetwo nĩ athuri agĩgĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ rika rĩake na nĩgetha akamahoe kĩrĩra na kĩrĩkanĩro gĩkuga hĩndĩ ĩrĩa akorire andũ a rika rĩake amahoya kĩrĩra nao magĩkĩmwĩra maũndũ ta maya ũkwenda wĩre andũ acio atĩrĩ baba wanyu nĩaramũritũhĩirie mũtũrĩre niĩ na niĩ ngũmũritũhĩria o kũmũritũhĩria makĩria agĩcoka magĩthiĩ na mbere kũmwĩra thoguo ahũraga andũ na gĩboko no we mere handũ ha kĩboko ũrĩ marũmithagia tũng'aurũ na kwoguo mũtũrĩre wa andũ aya andũ mathiĩte marĩ na agenda njega na magĩkaĩra mũthamaki nĩgetha mateithĩke kĩrĩra kĩrĩa aheirwo maita mau merĩ akĩaga kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩa athuri kĩrĩa kĩngĩamũteithirie thĩinĩ wa ũthamaki wake akĩrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa andũ a rika rĩake nao andũ acio makĩmũhe kĩrĩra gĩa gũtũma aregwo nĩ andũ na hĩndĩ ĩrĩa aregirwo nĩ andũ kĩrĩkanĩro gĩgũtwĩra gũkĩgĩa na division na nĩho rĩu hagĩire na ũhoro wa the 10 tribes magĩcide na mũndũ wetagwo Jeroboam na magĩtuĩka magũkorwo marĩ the northern kingdom and the southern kingdom nake agĩtigwo na tribes igĩrĩ opportunity arĩ nayo njega ya gũtũma andũ mamwathĩkagĩra na Isiraeli othe makorwo marĩ hamwe nake akĩmiss the mark nĩ ũndũ wa kĩrĩra aheirwo nĩ andũ a rika rĩake kĩrĩra gĩtangĩmũteithia andũ no magũte nĩ ũndũ wa kĩrĩra mangĩkũhe na matũme ũtue matua mataringanĩte na wendo wa Ngai andũ othe mangĩũka macinikĩte mũtũrĩre-inĩ waku makũhe kĩrĩra kĩhana gĩa gũtũma mũtũrĩre waku ũrĩre kana mũtũrĩre waku wage umithio kĩrĩra kĩu Ngai arogĩtua gĩa tũhũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gĩtikanagĩe na mweke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gĩtikanagĩe na mũtweke thĩinĩ wa famĩlĩ yaku andũ nĩ magĩaga ngucanio nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ona mũndũ no agĩe ngucanio thĩinĩ wa famĩlĩ na ũkore mũndũ athiĩ gũkora kĩrĩra rĩu no atumia na njĩtĩkĩra hũthĩre atumia tondũ atumia nĩ marĩ hũthĩro ya kwĩitũrũra mũno mũtumia no mahĩtanie na mũthuri wake na athiĩ kũhoya kĩrĩra na ũthiĩ kũhoya kĩrĩra na ndiraiga kũhoya kĩrĩra nĩ ũru no nĩ wega ũhoe kĩrĩra he mũndũ na mbere ya kũhoya kĩrĩra wonekana nĩ mũndũ ũngĩgũteithia no na kĩrĩra gĩothe waheo ambaga ũngĩthikĩrĩria wega na gwĩtuĩra matua mega tondũ itua rĩrĩa ũngĩtua thutha wa kĩrĩra kĩrĩa ũngĩheo no rĩthondeke kana gĩthũkie mũtũrĩre waku kwĩ andũ manathiĩ marĩ na mathĩna na magakaĩra andũ makamera njĩkĩtwo njĩrĩtwo ũngĩona wega njĩke atĩa ũkaigua mũndũ akwĩra korwo nĩ niĩ kũu ndingĩũmĩrĩria ona ndiũĩ nĩkĩ wetereire tondũ mũndũ ndangĩnjĩka ũguo thiĩ na mbere gũikara mũndũ ũcio nĩ gũkũnyara na akũnyararĩte mũndũ ũcio nĩ gũkwaga akwagĩte ũgakora kaũndũ kauma simple mũno kana kaũndũ mangĩcũthire na njĩra njega
mundu ungi niona opportunity ya kurehe mwaki iguru ria kaundu kau na kirira kiria aheana gigatuika thina. Thutha wa itua riria ugatua, mundu ucio agacoka agaguthengera na ugatigwo riu wi mundu wa guthekagirirwo ni andu. Ni aremirwo ni mucii no ndaigaga ndangihota. O acio makuheaga kirira kiu no macokaga gu celebrate riria mona maundu maku matirathie wega. Mundu wothe ungi cynic muturire-ini waku ari na agenda ya kuona downfall yaku, Ngai aromushame. Ndukanagie na downfall thiini wa ritwa ria Jesu. Marima mothe ungienjerwo ni andu na undu wa irira itaringaine na wendo wa Ngai, Jehova aromathika muthenya wa umuthi na arotuma maguru maku marugame mehandite wega. Ndukaingira thiini wa marima macio, njiarwa ciaku itikaingira thiini wamo, ni tondu Ngai witu ni egukuhanda wega na ni ekurwa mbara ciaku, na kirira giothe kiria gitaringanite na wendo wake Jehova ni egugitua gia tuhu thiini wa ritwa ria Jesu. Riu ungithoma uhoro wa mundu gwitwo Jeroboam, ari na opportunity njega. Already the 10 tribes of Israel mari na mwena wake, no nake agicoka akiaga guthikiriria na akiaga gu seek counsel ya Ngai, akianjia guthie na njira citari njega. Undu umwe kire ni kuragia andu muthiaga kuhoera ha. Ndu magikimwena tuthiaga thabari ya nduku ithatu, tondu tuthiaga Jerusalem nigetha tukahoe. Akimera aca kaundu kau ni kahuthu muno, na kigano gikuga agithondeka mihianano ya the two cows, na imwe akimiiga Bethieli na iria ingi agicoka akimiiga Dan. Akiuga atiriri, gutigacoke guthiagwo Jerusalem. Ici riu nicio ngai cianyu, nicio ngai cianyu iria ciamurutire Misiri, na ici nicio muri hoyaga. Na kumanagia hau andu makianjia kuhoyaga mihianano iyo, na umenye ari against principle ya Ngai. Kuma mathani maria Ngai aheire Musa, neigite gutikana hoyo Ngai ingi, na neigite Israeli matikanagie na muhiano mwacohie kana mwake mauinamirire wita Ngai. No muthamaki uyu agithondeka mihianano ino na agicoka akira andu aya, ici nicio ngai cianyu, mucihoyage na mucinamagirire. Agituma andu ma worship idol ona utari mubango-ini wa Ngai, ni undu wa guthikagiriria na gucaria mataro kuri andu aria matagiriire. Magikimwekirira kihingicanu, na kio kirira kiu gigithukia miturire yao. Ihoya ria ngoro yakwa hwaini wa umuthi ni Ngai akuhithe kihitho-ini giake, irira ici cia andu aya kana mataro maya moru itikanagie na mweke kana opportunity ya guthukia muturire waku kana mbego yaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ona haria turutagira wira na moko maitu, kwanagia andu magakuhekirira na magakuhitithia. Bururi uyu Ngai aturehire kuri andu aingi mathukiirio miturire ni undu wa irira maheirwo. Woka guku wi mugeni kwi andu aingi mangikuhe mataro na mangikwira maundu maingi, no ndahoya Ngai wa matu-ini ature akuhithite, ndukana land moko-ini ma andu megukwekirira gitari kiega, tondu no uturi uririte ona wi bururi-ini uyu urire na ucae ni tondu wa kirira waheirwo ni mundu na githukia miturire waku. Kwi andu aingi ungicemania nao kana ona mahure thimu makuhure thimu makwire pastor nie ndekire kuma ndokire. Tariu kwi mundu wirigite kunjira kanjira kuma riria ndokire bururi uyu wa America, njikarite miaka 4 kwa mundu mucie na ndiri ndahota kumagara kuruta wira na moko makwa, tondu maundu mamwe nderirwo ndauma guku uhoro wa borithi twacamania nacio mekunyita ona rua. Nie ona ndaumagara kuma nja tugithie nao kundu, nyonaga ngari ya borithi ngaigua ndaihura mai nda.
kirira kihingicanu gigatuma destiny ya mundu etweke ni ahingiririo. Ngai arokuhitha kuri andu aria meirira ta icio thiini wa ritwa ria Jesu. Ndukanagwe moko-ini mao, gitikanatuike kirira ta kiu no githukie muturire waku na gicaithie ruciaro rwaku thiini wa ritwa ria Jesu. Turaria uhoro wa evil counsel. Andu aya 25 umenye meraga andu aya ihinda ti ikinyu ria gwaka nyumba na makamera itura riri igigutuika nyungu, inyue na inyue mutuike nyama cia kurugwo thiini wa nyungu ino. Na kwoguo uhoro wa counsel ya andu aya evil nduri hindi ukamaga thiini wa handu o hothe. Macaragia njira o ciothe cia kuhotomia kana guthukia muturire wa mundu. Tariu bururi back home bururi wa Kenya, andu aria maumagaraga guthii mabururi maya mangi ta China ni undu wa biashara, kwi mundu ungikora handu witungumithanie ucarie nginya mukombo wa roni, na hihi ugie na karoni ka mbeca wetereire ugie na kaundu ungika, na uhoe kirira kwi mundu umurie riu we tondu ni nyonaga ni umagaraga utangikinyonia njira ya guthii bururi wa China na nie ngie na kaundu ingirehe indo guku at least hote kumira. Ndakwe uhoro wanahanika na andu magacoka magacaya. Ukaigwa mundu akwira hii ukithie China, uthie China uguo wina mbeca ciaku ta milioni 1, urehe container ngima ya toci, ugikinya Nairobi icio ni mbeca palipali itahana mbia. Mundu agakuhe kirira ta kiu, of which matuko tuli uhoro wa toci na maundu maya mangi we at a very low level. Nitumire uhoro wa maundu mau magutwika tondu wana bururi connectivity ya thitima ni ikiritwo kundu kuingi muno, no horo wa maundu ma toci riu we limited muno. Andu no marathi ma upgrade maundu mao. No kirira kiria waheo container ngima ya toci warehe Nairobi na kwirite igikinya uguo market igukoro open, no ugikinya na container yo ugatura ucayaga ni undu wa kirira githuku waheirwo ni mundu agigutonyia irima na gitonyia maundu maku irima na undu wa kirira githuku, especially andu aya twaragia ruthiomi ruru ruraria na mukaigua. Ngai arotuteithia tondu agikoni kuri andu maiguanagira uiru ni ithuĩ twaragia ruthiomi ruru na andu aitu magakorwo matiendaine na matiendete guteithania. Mundu ndangikuhe ka idea umire nigetha uteithike, akuheaga o njira ya gukuhotomia ndukana umire. Ngai akuhithe kuri andu tacio na kirira giothe ukuheo ni andu ndahoya ni ukumake thiini wa ritwa ria Jesu. Weduri among andu aria matekumake, you shall make it in the name of Jesus Christ. Gutiramakania kirira kiria uhetwo kana wanerwo ndungitobora ugutobora tondu wina Ngai munene thiini wa ritwa ria Jesu. Tareke turore mundu ungi wanaheo kirira na kihingicithanio. Irikano gitwaragia thiini wa ibuku ria 2 Samuel chapter number 9. Gikaria uhoro wa Mephibosheth na nituyo uria Ngai Daudi etire na uria Mephibosheth arehirwo. Yari against andu aria mari na urema guka thiini wa palace. No ni undu wa kiriko Jonathan arite na Daudi, Daudi ndendire kuona woje wa Mephibosheth. Athanire akiuga ona hana uguo ni arehwo metha-ini yakwa, aririaga ho na akanyua ho. No riri hindi iyo Daudi acokia Mephibosheth thiini wa palace yake, muru wake ti Absalom akimukirira. Na ni undu wa Absalom gukirira ithe Daudi ni kumurira amurire na agithenga thiini wa palace agithie kwihitha. No kirikano gigutuonia atiriri thiini wa Samueli wa keri chapter number 19 gikwaria uhoro wa Mephibosheth akira Ziba uria wari ndungata yake, akimwira nie ndingitikira kuria ndingitikira kunyua muthamaki atari thiini wa nyumba ino.
Mephibosheth niwe ora address Ziba na kamwera ni ndiye hindi ngetikira kuria ona kana kunyua. Daudi atacokete thiini wa palace ino. Agigicoka agikira Ziba atiriri, nithondekerwo ndigiri, njoke thondekerwo migate, na njoke heo ndibei, na thondekerwo ndigiri ino nie haice, thie ndwarire muthamaki indo ici haria ari, nigetha arie na anyue. No nie ndire hindi ngetikira kuria kana kunyua thiini wa nyumba ino. Daudi atacokete thiini wa palace ino. Hindi ria Ziba aiguire kaundu kau, instead ya gwika uguo Mephibosheth endaga, amuthondekere ndigiri ino, acoke athondeke migate yo, we mwene niwe woire indo icio agicitwarira Daudi. Na riria akinyire he Daudi aramuria mundu gwitwo Ziba, Mephibosheth ahana atia? Akamwira thikiriria, muthamaki kuma hindi ria wathire, Mephibosheth ona ndari yeciria uhoro waku. Mephibosheth arire ona riu ni umiritie gata. Uhoro waku ndakoragwo naguo handu ona hanini. Kirira kihingicanu, mundu ukwiritwo maundu, mundu wiimite, uririkane wega Mephibosheth ndararia, ndaranyua ona ndareka kindu ona ki. Eigite nginya riria Daudi agacoka thiini wa palace ino. Nake Ziba athie kuheana uru wa Mephibosheth ona ari na wonje uyu. Kirikano gikuga Daudi akigwa ruo runene muno ngoro-ini yake. Turuta mundu no uturwo, wikite mundu wega, ucoke uigue ona ndari handu aguconsideraga handu ona ha. Na riri Daudi agikiuga migunda iria yothe ndathanite acokerio, migunda ya baba ya guka wao Saulu, ya ithe Jonathani, ndaiga atunywe yothe. Mundu uririkane mwana wina wonje, mwana utari mahitia ekite, mundu uria uigitwo amutungate, ahuthira opportunity ya kumuthukiria muturire, na undu wa ciugo araria cia kumumenereria, ciugo cia gutuma athukirio maundu make o iguru tu rigie kiundu giki gigwitwo evil counsel, maundu matari mega. Kuri andu maragia tu maundu evil me mundu, ona hatari undu umwe umekite. Ngai arotuma tunua twa andu acio nigetha matikanarie, na riria makaria Ngai atumetirira kiu giothe kana maundu maria mararia matuike matuhu thiini wa miturire yao, thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu gwitwo Daudi riria acokire thiini wa palace, agikiuria agikora Mephibosheth nderu ciumite igakinya guku. Agicoka agikora mundu muhinyiririku, agikimuria Mephibosheth, niki kirathie na mbere? Niho Mephibosheth akimwirire, muthamaki kuma riria waumire nyumba ino, ndaigire ndikuria na ndikunyua, no riu toro ni wacoka nikuria nanyue, toro ni wacoka thiini wa nyumba ino. Kiriko giakwa kiari riria ugacoka nyumba ino noguo ngaria indo. Udia gikimwira githe Ziba ndanjirire, githe Ziba ndanjirire ona nona. Ikimwira uguo wothe akwirire, ndamwirite eki uguo nigetha ngurehere indo icio, no agikioya ithenya riu agika maundu mau behind my back. No riri Daudi ni akiguire ruo runene muno, no agicoka agikiuga makigayane indo icio, migunda iyo makigayane na Ziba. No Ziba na ukithoma hau ikirikirira ni akumwira atiriri, ni ndie na thina na kungikinya no ende indo ciothe ni akige. No ni kwenda urore mbica iyo, no urore mbica iyo na njira njega. Mundu wina room ya gwika wega, no agakoraga handu ha gwika wega ku atanehirwo maundu mau, agarurirwo maundu mau, atuika maundu mau matingimwagirira we mwenyewe, na mundu ungi akatia kwiyaka iguru ria maundu mau. Turore mundu wa mwisho wekire kanso itari njega, kana warumireire utaro motaro matari mega,
na agicoka agikora muturire wake warikirira na njira ina thoni, na njira ikumurehera giconoko. Nakuo ungithoma thiini wa 2 Samuel ikwaria uhoro wa mundu gwitwo Nabali. Nabali ni toyo uhoro wake, na Abigaili. Nabali ni toyo uhoro wake na Abigaili, na ni toyo uhoro wao uria wahanie thiini wa 1 Samuel chapter number 25. Yaragia uhoro wa mundu gwitwo Nabali na Abigail. Nabali ari mundu wari na ruru runene muno rwa indo, mburi na indo iria ingi ciothe, na hindi ino Daudi amuritwo agatuika muthamaki. Na ni uyu wega karugano ka Daudi, tondu ni tuyu wega thiini wa Israeli matuire manyararitwo na makamenwo ni njamba yari thiini wa ita ria Filisti yetagwo Goliath. Ni tukuona wega hindi yothe Goliath aumaga, kirikano kiugaga Aisraeli aria mari hamwe na Samueli na mundu gwitwo Saulu mateng'eraga ngurunga-iri makehitha kuo. No riria Daudi okire agikiuria uria kurathie na mbere, na agikigwa ciugo iria cirarekio ni njamba ino ya Filisti, yerutire na akiuga ni ekurwa nayo, na agithengia giconoko thiini wa Israeli. Na ni tuyu atumia magikiina nyimbo cia kuga Saulu oragite ngiri, Daudi nake oragite makumi ma makiri. Uguo ni kuga thiini wa Israeli Daudi ari mundu woikaine, na Daudi ndungiahotire kwaga kuga ndumui. No muthenya umwe Daudi eweru-ini akiurira Saulu, ni ugukora ni aronaga ni arorire ruru rwa Nabali, na arora ruru rwa Nabali kana ugekuga akimenyerera kana akidefendi ruru ruu rukiaga gutuika invaded ni andu aria mari weru-ini. No ona thutha wake wa gwika maundu macio mothe, muthenya umwe muhutu na andu ake ni atumanire kwi Nabali, na akiuga Nabali amurehere kindu angiria. No hindi ria atumanire kwi Nabali, Nabali he ciugo aririe cioturika, na agikiuria atiriri, Daudi kari weu onake muru wa Jesi no, ati niguo nie ndi Nabali ndute ng'ondu imwe ya ng'ondu ciakwa ndimunengere na andu ake mathie makarie. No riri uturika na miario iyo niguo warehereire ona gikuo kia Nabali, na gikuo kiari kia thoni. Na to uguo tu, kiria giothe ari nakio gigitunyanwo, na ona including mutumia ucio wake wetagwo Abigaili acokire gutuika mutumia wa Daudi. Nikwenda kuga ari na reithe witu Ngai arotuteithia kuri evil counsel ya andu aya maheanaga utaro muhingicanu. Reke ndukanagia na opportunity ona hanini thiini wa muturire waku. Uri mundu ungi waheanaga kirira, matuko macio Abisalom endete kugarura uthamaki wa Daudi. Nake mundu ucio ari mutari wa Daudi, nake etagwo Ahithofeli. Rekano gikuga Ahithofeli matuko macio kirira kiria aheanaga kiahanaga ta mundu uma gutwiria kirira he Ngai. Kirira kiria matuko macio Ahithofeli aheanaga kiahanaga ta mundu uma gutwiria uhoro he Ngai, mundu uma gusik counsel ya Ngai. Uguo kirira kia Ahithofeli nikioyagwo kiri gia bata muno, na kirira kiria aheanite korwo Abisalom ni akihuthirire nikingianinire Daudi kaimana. No ona kuhana uguo, ona Ahithofeli matuko macio agituika araheana kirira ta mundu uma gutwiria uhoro he Ngai. Ngai ndagire kuraise mundu ugwitwo Ushai, na kirehe kirira kingi kiria kionekire kiri kiega makiria makiria Ahithofeli aheanaga. Na kio kiahuthika
gĩkorwo nĩ gĩa kũhonokia mũthamaki ti Daudi. Ngai arokwehereria Ahithofeli othe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ona mangĩtuĩka mahana ta andũ mauma gũ-seek counsel he Ngai. Andũ acio metagwo schemers. Ngai arokwehereria. Rĩu kwĩ mũndũ ũngĩkũhe kĩũndũ wagĩthikĩrĩria ũguo wone na ma, ũyũ ũrĩa aranjĩra nĩ kumĩra ndĩraumĩra, na wona ndaga gũthikĩrĩria kana gwĩka ũũ niĩ ndigateithĩka. No behind ũtaari ũcio arakũhe ũkungĩtie wara wa kũnina mũtũrĩre waku, ũkungĩtie wara wa gũkũingĩria irima ũtakahota kwĩruta. Ngai arogũkũmĩra Ahithofeli othe na mathengie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, matikanagie na rumu kĩrĩra kĩrĩa maraheana. Ngai arogĩtua gĩa tũhũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke Ngai araici mũndũ ona angĩkorwo ndoĩkaine akũhe ũtaro ũgũtũma umĩre, ũtaro ũgũtũma njiarwa ciaku cikare wega, ũtaro ũgũtũma mũciĩ waku ũgĩe na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndikana wanakora mũndũ mũkaria nake ũgĩcoka gũthiĩ gwaku ũgakora gwakanĩte mwaki ũragia karĩ ngoma irĩkũ ici ciũkire gũkũ. Ũgũcemania tũkwaria nake ũguo, handũ hauma na thayũ hagatuĩka nĩ haga thayũ. Kũrĩ andũ maoparĩtaga na kĩspiriti kĩho kĩa ũdaimono, ana gũkĩte njĩra ciaku ũrathiaga wega ũgakora nĩ wanjia gũtomerera na gũthenga thĩinĩ wa maũndũ marĩa marĩ mega. Ngai arotwehereria andũ aya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na matikanoneke handũ, tondũ kĩrĩa kĩananina andũ eke ngwĩrĩ arĩ na raithi witũ, ona ti power ĩrĩa yumaga na gũkũ nja. Mbara ici cia nja ona itirĩ thĩna ta iria ciumaga thĩinĩ. Angĩkorwo ũrahũrwo nĩ mũndũ wĩ within your circle, gũkũnina nĩ ndagĩka mũno, akũhe in and out. No mũndũ wĩna gũkũ nja atĩ marĩrĩmbĩ maya makwaragia ndeto mũndũ atarĩ na ũira wacio, mũndũ akaropoka gũtuo maũndũ ũguo. Mbara ici itirĩ thĩna. No ĩno ya mũndũ ũyũ ũkũrigicĩirie haha hakuhĩ mũno no ĩkũnine na no ĩtũme mũtũrĩre waku ũthire kaimana. Andũ acio nĩo ndĩrahoya. These were the elders in the city. Andũ arĩa mategemeirwo kwaragia maũndũ marĩa mega, no maũtaro marĩa maheanaga mahinda macio thĩinĩ wa Isiraeli, maheanaga maũtaro moru magũtũma itũũra rĩmeneke, magũtũma itũũra rĩage gũikara wega, magũtũma andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu mathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Na andũ aya nĩo tũrera Ngai, may he uproot them from our lives, tondũ gũtirĩ hĩndĩ makaga. Those people arĩa maplantĩtwo kũu nĩ the enemy, Ngai aroma uproot nĩgetha kĩũndũ kĩu ona mangĩtuĩka monekaga me close mũno harĩ ithuĩ, Ngai atwehererie nĩgetha tũhote gũikara wendi-inĩ wa Ngai. Reke tũrore mũndũ ũngĩ waikarire wega, ũkwaria ũhoro wa Job. Mũtumia ũrĩa wĩ wake, nĩ tũĩ magerio marĩa mothe Ayubu acamanirie namo. Mũtumia wake arakinya handũ akamwĩra atĩrĩrĩ, ko ũtangĩkĩruma Ngai ũyũ ũkue, thĩna ũyũ ũkweherere. No nake akiuga, ndingĩtĩkĩra kwaria mĩario ta ĩyo harĩ Ngai wakwa, tondũ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ thĩna ndokire itarĩ kĩndũ na ngacoka itarĩ kĩndũ. Na mũtũrĩre wa Ayubu kĩrĩkanĩro gĩgũtwaria namo maũndũ mothe mau Ayubu ekire, ndaigana kũhĩtĩria Ngai handũ ona ha. Mũico-inĩ wake ona arata arĩa marĩ hakuhĩ makĩmwĩraga wĩthime mũno na wĩrore, tondũ kwahoteka nĩ Ngai waku ũhĩtĩire. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekire repay kana rĩrĩa aripĩire mũtũrĩre wa Ayubu, andũ a mbere Ayubu arĩ kwaria kĩrathimo igũrũ rĩo nĩ acio ona marĩ arata ake, na ndamarumire ona hanini. Naguo kĩrĩkanĩro gĩkuga naguo mũico wa Ayubu gĩtuĩka mwega mũno gũkĩra kĩambĩrĩria gĩake. Mũtũ gwĩtwo Daudi nĩgetha Ngai aige nĩ mũndũ wĩ after ngoro yake, arĩ na mweke wa kũrevenge kũrĩ Saũlũ nĩ ũndũ wa gũkorwo amwĩkĩte wega, nake Saũlũ akamwĩka ũru. No Daudi agĩchoose gwĩka wega, na ona kĩrĩkanĩro gĩgũtwĩra ona Saũlũ akua nĩ acakaire nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩake. Nĩ kũririkana mũndũ ũrĩa wamũreheire riboti atĩ thũ yaku nĩ yakua. Tondũ kwĩ mũndũ ũngĩreherwo kĩũndũ ũcelebrate wonage nĩ ma ũcio na nĩeka wega nĩ kwehererie. No Daudi araiga woi kaũtanaigua thoni kuona mũitĩrĩrie maguta wa Jehova agĩka kĩu kinya nĩ arekwo kĩũndũ ta gĩthemba ta kĩu. Did you not feel? Ndũnaigua hinya kuona maũndũ ma gĩthemba ta kĩu?
we mundu uyu okite ri na njira ati ya kuga ndumiriri ire ndirarehera Daudi ni go celebrate ni undu uria gwathie na mbere, but instead yake ya go celebrate ni common amon. Look at the death of his son Absalom. Absalom akuire, Daudi ni gucakaya aracakaya na mucakaya munene ni undu wa Absalom gukorwo ni akua. Regardless Absalom gukorwo ni ageretie kugarura uthamaki wa Daudi, Daudi ni acakaire na akirira muno ni tondu wa gikuo kia Absalom. Ihoya ria ngoro yakwa ari na ari ithe witu ni Ngai arotuteithia nikana wanacamani na andu na maga conclude muturire waku maigage ni wathirire ni wakinyire muico amwe nginya kuria tumite andu manaria maundu megie mundu na makaigaga ndugateithika na ndukaumira na turu mothe ni akurehire kundu guku na akurehete guku ari na mubango wake ukumira na ugacire jiarwa ciaku cikare wega ni undu wa ugoci na riri wa ritwa ria Jehova. Kirira kiu giothe gia tene gitaringanite na wendo wa Ngai, Ngai arogitua gia tuhu. No evil counsel shall lead your address for the glory and for the praise of his name. Geide mwere ari na rithe witu kuri na andu matura-ini maria tuona uma mundu ugakora ni umagarire agithie kundu ta Mombasa akarutagira wira na kou mukareherwo iundu cia kwiragwo ni akuire na mwanginya mugeka andu mageka macakaya ma mundu wakuire agacoka all of a sudden akaumira mwona atari ki ghost giekika no mundu wi muoyo no uragwo ni andu aria ona mari muoyo marathi ni undu tu wa evil counsel kirira kihingicanu. May God hide you gutikanoneke maundu ta mau thiini wa muturire waku, gutikanoneke maundu ta mau he njiarwa ciaku, gutikanoneke maundu ta mau he andu aria makurigiceirie thiini wa ritwa ria Jesu. Wena nyumba yaku na kiria giothe kiri gitanitio nawe muri ahithe na undu wa thakame ya gaturume iria yaragia maundu mega gukira thakame ya Habili irotura imukavite irotura imwikite wega. May the enemy atuike ashamed na ngwaria njuge atiri tori Israeli gwekekire reke thakame ino ya gaturume hindi yothe irionekaga thiini wa muturire waku the enemy ageria guka ona rori rou akahitukaga nyumba cianyu ndakanaingire address cianyu ndakanaingire njiaro-ini cianyu nake Ngai witu ature oete bendera yaku ya uhotani na iguru. Ndakuhoera thiini wa Mwathani ati evil counsel ikanaland thiini wa muturire waku. Ngai murathime na mweke wega ni kwende tugie na opportunity ya guthii mbere-ini ya Ngai. Maybe wanahingicwo ni andu, wanerwo maundu, wanate maundu na ngirikiriria njuge atiriri ni kuri pyramid yokite thiini wa bururi wa Kenya yitagwo Desi. Na muthenya ucio ahindi yo pyramid yo yokire ni ndambite kuigua resistance ya kwaga kuhanyukira maundu nirete maundu maria maroka na njira ya gutuika raithi no ngicoka ngigua andu ni matongire muno na andu ni mararia na 3 of my friends magikorwo ni maigite umwaka ria maita meri ukia gikorwo ni arite rita ria mbere makijewe mundu wa Ngai tiga kwitigira nyamu ino igithia ngombe ndari nayo ngimiendia na ndastrainite muno gukorwo na ngombe yo ngimiendia nigetha riski mbeca ngigirira ngiri 27 zetereire ni cigociara Desi ya momokire thiko ciakwa itigarite kiumia kiria ndirathie kuria igituika mbeca ta icio ni ciorira. Undu ucio ni wandufirie na ugituma muturire wakwa utuike shake somehow na tonie wiki millions cia andu aingi amwe makirwara amwe magikua ni undu wa maruni makuite makiingirie thiini wa evil counsel ikiruini miturire yao completely. Reke inde mwire andu a Ngai aria mangorete kunjira maundu maya mari ndungata cia Ngai amwe ao marehete andu acio makanitha-ini mao makira members yao magatuika involved kana recruited thiini wa schemes icio na riria athire athukirie makanitha maingi ona mamwe kumomoka yani kugia na njatukano andu amwe magicoka kwa ngoma ni tondu wa kuiguithio uru ni undu wa mbeca mairirwo ni andu aria me position ine utongoria
na makirehe andu makimaingiria maundu-ini matari mega ona meciragia ni kumateithia magikora mamaingiria maundu-ini matari mega. Ni njui twanekora maundu-ini ta mau na njira imwe kana iri ingi, wanekora tu ni wa involvirwo handu na ni evil counsel waheirwo ni mundu. Ni kwenda turirire Ngai ihinda riri na twire Mwathani Ngai tuteithie tondu ni uri tha nyingi. Jehova tuhonokie, reke Ngai kirira kia Ahithofeli aria manatuhe ona okorwo mahanaga ta andu matuiritio horo hariwe, Ngai gitue gia tuhu, Ngai maconore, Ngai ndukanareke kirira kiu kione utheri thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni uri tha nyingi Mwathi witu na rikorwo tuwitikira gutuhonokia Ngai. Twanate indo nyingi no we gwaku ni kuri tha. Mwathani twanathinekanio na tukirwo tutikaumira. Baba ni uri tha, no uhote guturuta, no uhote gutukura, no uhote gutuhonokia Ngai witu, no uhote guturiha kiria twanate Ngai. Tondu we ni uri tha nyingi. Jehova ndukanareke address kana evil counsel irandi moko-ini ma andu aku. Ndahoya muthamaki mwega na undu wa tha ciaku nyingi na undu wa utugi waku uria uiyuritwo muno, Baba tuiguire tha. Ngai witu tuhonokie moko-ini ma andu aya mari ivo. Ni tui gutiri hindi makaga sako-ini citu, ni tui matikaga thiini wa miturire, no Ngai urotura utuhithite uhitho-ini waku Ngai nigetha tutikanoneke, nigetha tutikanakinyirike, njiarwa citu itikarira. Mwathani twanacakaya na tukiririo ni andu ni undu wa evil counsel, no ni twaguthaitha Ngai reke njiarwa citu itikanacabe, reke ruciaro rwitu rutikanone thina ni undu wa evil counsel. Mwathani twaheirwo ni andu Ngai ni twaguthaitha tondu ni uiyuritwo ni tha, tuhonokie Ngai no tuiguire tha. Reke kirira giothe kia andu aya ugitue gia tuhu. Wina hinya wa kumaconorithia, wina hinya wa gutuma kiage kuonekana, wina hinya wa gugitua gitari na kiene thiini wa ritwa ria Jesu. Twagiguthaitha Ngai witu, Mwathani tuiguire tha no tuhonokie ni undu wa riri na ugoci wa ritwa riaku. Ngai tha itu mwana hinya wothe ni twagutia muno, ni twagucokeria ngatho na twakunenehia tondu we wi Ngai. We nduhana mundu wa thi, we Mwathani gwaku ni kuri urekaniri, gwaku ni kuri kuohorwo kwa minyaroro. Ngai tuohore kumanagia evil counsel iria ciheanagwo ni andu aria mari position-ini cia authority thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twaguthaitha Ngai witu witikire gutukura, witikire guturibariba. Reke Ngai witu tutikana herithike as a result of evil counsel from any people or from any entity iria itarikanite na wendo waku. May you arise God and fight for us. Reke Ngai kirira kiria turiheagwo gikorwo ni kirira gia gututeithia, gia gwaka micii itu, ona gia gutuma maundu maitu magirire ni undu wa ugoci na riri wa ritwa riaku. Oya tukimenyaga ni utuiguaga na ni utuhingagiria, na ni wega-ini wa muruguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Ngai wa muoyo aromurathima, aromwika wega, aromutuira kirira giothe kia Ahithofeli gia tuhu, na riu kumanagia riu Ngai aromuhe andu aria makumuhe rightful counsel. Micii yanyu irothie wega, muturire wanyu urothie wega, maundu maria murutaga, mawira maria murutaga na moko manyu Ngai aromurathimira na atume utheri wake uturi utherete thiini wa miturire yanyu riu nginya tene na tene. Ndimwendete muno na wendo wa Mwathani, ni kwenda riu na gitio kinene muno na gikeno kia Ngai njokeria mucamanio witu Reverend witu, na ni kwenda o haria turi o appreciate ndungata ya Ngai na ruhi rwega thiini wa ritwa ria Jesu. Hura ruhi o haria uri tuki welcome Reverend witu thiini wa ritwa ria Jesu. Karibu sana Reverend, Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Amen.